Twina mutumia gwitwo June Waweru. Na mutumia gwitwo June Waweru nwe uthuritwo ni Mheshimiwa Dr. Governor James Nyoro eta deputy governor wake. Yes. Na riu tugakigua atumia ni thutha uyu actually ni turakorwo twi guku ni turoneka mbica mutumia ndirakunikwo you know. Yes. Na no maragietha giturwo na no maragithi na mbere na gugetha ni wira aragietha. Yes. Na ni ndakiuga mutumia ngigetha wira akione ona korwo tini ri onete ni nyonete onete ri muthenya umuthi ni we njorwa itu ya kothi twina Mheshimiwa June Waweru. Na niwe tugukorwo tukienda kumenya ungigakinya ati uratuika ura ni urorotwo twike deputy governor. Yes. Ndungiorotwo just like that. No nginya korwo hena kaundu kega ni ukinyaniirie ikiro na ikiro icio heanagwo ni Ngai. Eni tondu tanu we ndungiuma kuria umire uge atiriri uge wanjiko wa ngureri kana uyu mwakora umire uge atiriri ni ndo na cabinet secretary ri negere mzima kana negere makagari kana kama ukamuresi wikara tukihoyaga favor koguo ni tugwaria na DG aspiring tondu ni gugetha aragetha wira na Ngai amuhe mutumia hetwo wira ri ciana ni ihonaga ndari ya ciothe nginya na thuri acio mahonagira hau ciana ikahonera hau iritu makahonera hau ithe cingo batha tukahonera hau koguo ni egukorwo agitamburukie nigetha tukorwo tukigayana nake rugeno rwake na akwamba gutugeithia ni tugukorwo twi live on Facebook nigetha maundu makorwo me sawa sawa. Mheshimiwa horo waku ndio kana ni uratugura wamba kumaka wamba kumakia muthoni tondu nie njuwe njitagwo June Jambi wa Waweru hayetagwo Jambi wow na ne njiraga andu June ti July tondu andu aingi matinyitaga koguo njitagwo June na ti July ne June June not July na ti August ni ndarega mweri wa heho June Jambi ta makadohia na gwitwo Jambi niguo hia na gwitwo Tashiro tamuthoni ndiro Jambi ne maitu niguo riu Jambi witu ri riu anganire tukwamba kuria nare tutanakinya riu maundu serious June Waweru yes atirire June witu ndirenda githie muthikiriria nigetha twanjiririe hau muthikiriria wa Kameme haria hothe waruma ni ndakugeithia gacokia ngatho ni Baby Tops na Kizangira kunjita guku nguga ni ngukora majangwa ona kiri undu ngagiuka muthi yes ni ndehire kompe ngamugeithia muno aikari a Mount Kenya aria maraigua ruthiomi ruru itu na aria mari kundu kungi tiga Mount Kenya yes ngagikena ni gwitwo guku ngamera Kameme neo iratigia. Thank you so much. Aterere muhesh ugotiuna gutwira kwanyu niko na guthoma gwaku to no nginya tombe tuigue agikorwo ukite ni undu wa nginya gathomo gatari hari hatikwenda muceso na ne joy qualifications cia gukorwo wi governor ni turona matindikitwo muno na DG amwe ni mareheririo ni undu wa maratathi ta DG wa thuritwo ni Kang'ata muhesh koguo ni ndireciria maundu macio ni mega tukwanjiriria hau right retwa ni ndamwira ni June wa Waweru muikari wa Ruiru akahika Githunguri agathomera cukuru nyingi ndanjirie cukuru Kiambu Primary ayo thomeire Kiambu Primary 1975 riria tutoragio miaka ya guoko kwahutia gutu mwena uri ungi ugatuika ndi wa kinyia kuingira wanu tugicoka mami witu ni gukorwa civil servant ni akihuragwo transfer nyingi koguo ari civil servant mamu wira thibitari ko arutete nyingi ta riu ngianjia twambiriirie Thika agiuka Kiambu ngianjia wanu agitwarwo Karuri ningi ngithamirio Karuri ngithii uguo ngirikia hindeo mwena murathama inyuothe mwena ciana cigana turathama ithuothe tuciaritwo turi airitu atheri turi airitu ana gwitu na baba witu ni ahurukire koguo ithue mucie witu ukoragwo ri wa 5 girls wow na
to ne nie irigithathi ria mami wito ne nie muthuri wa mami niguo mami ne single mother na nikio nyendete masingo tondu baba wanyu ni ahurukire baba wito ni ahurukire kihinda-ini riu giki mamu wanyu civil servant mukianjia thiko kianjia guthoma wanu ri baba wanyu araruta wira uriku aruta gwa Kenya Power aiye gwa thitima ni wakirea mugate wa Bluebird wasa ukire ogethira muthoni ngicoko mwana wa single mother no thina ndukiri meri ni twathomire ithuothe ta njira atiriri riu wanjiriria thukuru ku Kiambu Primary ndathoma ngengere ahurwo ngatengera twaikara murimo kuo hindi ngari aranjina ngacoka twicoka tugithi Karuri mamu wanyu ahurwo transfer riu baba wanyu ni ahurukire Karuri tutiagikaraga kuu thibitari-ini Karuri Primary ndurakimeona hari ri ona hau ugukiguthuka ihenya ni ndimegutha ngithomera Karuri riu anga transfer ikiingiha muno mami akiona ni ura perform reke njuge ni nda performaga no ndakona gathina ga tu uniform tondu riu ri gitindo gicenjia ona hari andu ndiraririkanirie ndiramera ndauma Kiambu ni masingo matha turaragia ndauma Kiambu Primary ndathi Karuri ndathomire na uniform ya Kiambu tamu ngima tondu singo matha agikehatiriria agure ngi koguo guthoma na mathina nginya makuingatwo cukuru kuingatwo ni tuingatitwo tondu ni ndacokire ngithie Kahuhia secondary warikia primary riu kurikiria primary kuto muthamire mwathama tuthamire nginya ndarorio boarding riu no uthire boarding riu ndatwarwo boarding ni uria ngithamire wathi boarding iko ndathie boarding cukuru yetagwo Tetu Girls na turengia andu atetu nginya Dr. Karo Karugo ni Tetu Girls nagithoma ndeka 7 tweka 7 no ndiri mukuru guo ndahituka kehaudete ngenyita 35 points out of 36 wow no hindi yo niguo twakiri na koigi uteragwo akirehete quota system riu nie ndiakioirwo cukuru iria ndendaga tondu ndendaga ici ciagire ngumo alliance na iria ingi national school tugikia kuoyo ni undu wa quota system igithie Kahuhia Girls Murang'a riu ku nako ni guthoma ndathoma o maitu agistruguraga ona tukaingatwo ona nindirikana ndahoyagirwo lift tugihingura hari muthuri wa wetagwo Mwangi wa Kahua wa haria Njengu wari murata wa my father koguo ni atuteithagia muno riu rimwe niwe wandwara cukuru agahikihe lift to hindi yo mami nake ni agurwo transfer riu ningi Nyeri tugagithie cukuru tukuirwo ka pick up na hathutha na iretu ake tugagithoma ukaigua ni gwakinya mid term nduri mutirikitie fees we ukerwo ndukana coke utari nayo mami agistraga uguo no ni twagithomire mami hari uri ngai akurathime to ni twathomire ithuothe niguo gwitu mundu utathomete ni kurega ni mutumi ucio gwitungurumania na transfer icio ekira nguo emwe mwaka ugathira atari agurengi oh god ni andandikwo wira wakwa wa mbere musara wakwa wa mbere ndanaire mami wothe kumaka tamba unjiri atiriri gwikira nguo imwe mwaka ngai watumia turirikanaga na agaturathima kanjira atiriri June witu riu no warikia Kahuhia ni wa perform riu guthoma na mathina ma kawaida na kuu ni guperform wega kuu ni nguma na yetagwo icio cietagwo division ngiuma na division 2 ngithie A level no kuria ndetirwo A level mundu wendaga quota system ici ciana nyonera riu ningi ucio Kapsabet nie ndathie kuu gukirema ngiremwo ni cukuru iyo ngicoka bia ndakigwa no nguderu we wendaga guthie riku tondu wakihitukia ndiakenda gucoka Kahuhia tondu ndahitukite quota system itikirehire thina igikweheria mwarimu witu ari ho wetagwo Njeri wa Tidiebwa headmistress akinjira njeterere second term mundu uri uteguka ni akaheke ni agakuhe nafasi gutiakiagire oguka riu nie ngikiaga nafasi ni ucio gwitu ruiru riu nukwamba guthi Kapsabet kwarema Kapsabet ni ndathie ndathoma kiumia kimwe ndainuka hai ni kuremwo
ni ndacoka muciĩ ndakuoyo second term kahuhia ri ngĩthiĩ Rũirũ ndathire o hau magũrũ ndiakwĩra gwitũ nĩ Rũirũ ngĩthiĩ ngĩũria cukuru ngĩoyo ngĩũka ngĩra mami rĩu niĩ nĩ ndoyo rĩu ndĩhĩra ngĩkĩrĩhĩrwo ũguo na mathĩna pole pole ndathoma Rũirũ ndarĩkia high school hau naho ngĩamba anga nĩ ndatuĩkire disappointed nĩ kwaga gũthiĩ kahuhia ngĩaga gũkinyia point iria ciendagwo 10 cia gũthiĩ university na hĩndĩ ĩyo ndũngĩathire ũtakinyĩtie 10 rĩu niĩ ngĩgĩthiĩ college koguo rĩu nĩ ũndũ wa msuko ũyũ wa ha Kapsabet na Rũirũ nĩ wacokire thĩ all through nĩ ũkũigua no agĩte point hakuhĩ 34 out of 35 kana 35 out of 36 nenda rĩu nĩ wagwa mastimu nĩ mathira magũthoma no Ngai akĩrĩ mwega ndakĩaga point cia gũthiĩ university ngĩthiĩ Kenya Medical Training College train as a registered nurse kĩrathi gitũ nĩkĩo kĩarĩ kĩa mbere gĩa Kenya Registered Community Health Nursing in other words twathoma nursing na midwifery na public health ngĩkĩrĩkia mĩaka 3 na nuthu nĩyo twathomaga tũgĩthoma nĩ twagĩtũmagwo practicals nĩ ndagĩthire rĩmwe practicals Kitale ngĩcemania na kanda yarĩ nũngarũ mũtũrĩre wakwa ũkĩhĩngĩcaga kuma hau abotige na nĩguo tũgũthomete haha na nĩguo ngũiguĩrĩire tha nĩ ũndũ wa mami gwĩkĩra nguo ĩmwe rĩu nĩ wanjia practicals rĩu nĩ mwanji gũtũmwo nĩ mũrarĩhwo nĩ twaheagwo hĩndĩ ĩyo gĩthomo kĩarĩ kĩega Bito twaheagwo allowance o mweri 300 ciringi 300 ĩni ciakĩrĩ nyingĩ mũno ndagĩkĩte njuĩrĩ pam 300 na ndietagia mami pocket rĩu nĩ athomithie ciana icio ingĩ ici ingĩ ithatũ twagĩthomire ũguo ũgĩtũmwo Kitale practicals mĩeri 3 hĩndĩ ĩyo ĩna mĩaka ta igana ũguo 21 ndaumire Kitale na practicals na mũthuri mĩeri 3 ta njĩra atĩrĩrĩ nake arĩ kũu practical kana wamũkorire kũ arĩ patient arĩ mũrwaru ndamũkorire wĩra-inĩ arutaga wĩra Kenya Seed Company uko kwa mbegũ Kenya Seed ĩno yaha ona nĩ tuokaga haha wabici rĩrĩa agĩũka Nairobi rĩu we mũgĩcemania kũrĩa Gĩtare we wĩ wĩra nake wĩra mĩeri 3 wathiĩ practicals niĩ mĩeri 3 ndarutĩte wĩra mũingĩ wa gũthoma na wa gwetha mũthuri na kũhika rĩu ũkĩhika ũguo reke tuge nĩ taguo gwathire tondũ niĩ kuma hau ndiĩ ndacoka gwitũ kaĩ mũhĩndĩ atĩrĩ mũthoni no ona nĩguo kĩrĩ mũingĩ rĩ tweherie jamu ũkĩehereria mami jamu ũkĩhika koguo umire Gĩtare rĩu gwathire atĩa warĩkia practicals rĩ tũcoka tũkĩigananio cia mũico ngĩhĩtũka haya nĩ ũkũheta rĩu nĩ ũkũhetũka rĩu nĩ mũteremuko ngĩhĩtũka na rĩu cia MTC ndiũĩ kana andũ no makĩ-understand no ona nĩ ndaheirwo iheo I was the best academic student in my class and I was the best nurse in patient care in my class rĩu we ũkĩhĩtũka niĩ ngĩhĩtũka mũthuri ndikĩonire rĩu no kuga ngĩpostwo Kitale nĩkuo mbĩrĩ nginya nĩ wakuga kũrĩa gũpostwo hĩndĩ ĩyo kwarĩ kwega mũndũ nĩ asugestaga no wathiaga ministry ũkeyarĩrĩria ũkauga niĩ ndũmai Kitale rĩu warĩkia ũkiuga ndũmai Gĩtare rĩu watũmwo Gĩtare kwanjia wĩra kũ Gĩtare gũtiratharanwo andũ aingĩ mendaga Nairobi Kiambu Mũrang'a niĩ ndakiuga ndwarwo Gĩtare ngĩgĩtwarwo rĩu gathandũkũ ndarutire college ndwarĩte kwa mbĩ Gĩtare ta njĩra atĩrĩrĩ wapostwo kũ Kitale District Hospital as a nurse ũkĩanjĩrĩria kũu ngĩanjia kũu mũcara rĩu nĩ waingĩra rĩu matatũ hatirĩ rĩu na 800 umĩte matatũ Ngai ciothe ũgĩtĩra mami wanyu ndaiguaga na Sonko ndamuneire ciothe rĩrĩa ciokire 2,200 ndona ciĩ nyingĩ ndakĩmenyerete na nĩ mwahe na matatũ na makanjigana na nĩ mwahetwo nyũmba
ya nathi ni ndiabataraga nyumba tondu mutheko uria ikire computer manager wewe in a 3-bedroom house with the self compound na key awe no nginya ngiahikire na company car aire nginya na company car ni ngari ri haha mbere guikara haha ndereba kumituramira ri ndoneire hau ndionete mbere yo Riu we ona ni wa drop go kuria thibitari ni kuria awe ona ndungi harass patients ndari mundu mwega riu ukiruta ngiruta ni go transfer yo riu ndwe ndathi ko United tu United tu gutigo kigia githurano we hani ho ndambiriirie kuona ngadi kwene tondu ni kwageire crashes yes de thibitari na ni ndatiritire arwaru a crashes ni mundu mutemangi agatemangwo na ngianjia kuona anga hau neho ndambiriirie gwiciria can't I do something ndio ndu ingika nigetha guikare wega anga hau neho uhoro wa politics wanyambiriirie to ndaigua ruo muno raini yauma haha o andu ngiona muico eo ne atumire my dad athame Eldoret tuikaraga Eldoret eni Elgon View na hiyo mwari macomba Elgon View no muthe kiendagia maguta ndio kana maria ma kunyonya kana mari kambuni yetagwo Eso riu naite tu ne kuma kana ne gwika atia riu ndewira ku na ngie mwana wakwa wa mbere no nie njire muthe wakwa ndimwire kuringana uria ndona ni ndikenjerwo mbue gitari twambate mtu wangu na ne undu ucio ukinyingira mutwe muno tondu ni ndaiguire ruo ruingi muno ni uria ndonire andu aitu magikua na aria ndatumaga ndakwira muthoni raini to yakoragwo inene ri tutiatumaga andu uria matumagwo watemwo to mundu atumagwo in 3 layers yes twatumaga ino ya iguru kwa tari gutambia nigetha stop bleeding yes kironda kiu giguikara gigikaho na rimwe gigie infection mocarä itå kwanja kitare yarä ngumo to waigua muruke wi tauni wa mocarä hĩndĩ ya crashes igĩtiga kũnunga to twarehagĩrwo andũ macinĩtwo tũmakara tũmakara ũkona kau nĩ kamũtwe kau nĩ goko tũu nĩ twara kũu nĩ kũgũrũ ũyũ ũkona ihĩndĩ ũkona rĩrĩra rĩrĩa kũgũrũ niĩ ndonire crashes cia 92 na ngĩtigĩra true enough nĩ ndathamire Kitale niĩ 95 ngĩthama ngĩũka Nairobi na ngĩmena wĩra ũcio wa nursing Ngai ateithagie marigitari na nathi ndukaumene to ni thimati ma Ngai no ni hau neho ndonire no njike undu thiini wa bururi njenjie na kuma hau ngenda politics na ngianjia gurumirira na gwiciria na ki wacokanite fayo ukitirania ri wira wa unathi ngetiga wira wa nasi na researcher aimete ati marigitari na manathi aingi ni mathiaga kiongo gikaruga no kiruge tondu riri muthoni ya kwanza ihinda-ini riri ria corona manathi na marigitari ni uria maronire ikuo kiongo gikaruga no uruga tondu aiko nduri undu urona wa gugucanjamura ri no menye nurses and doctors maruta wira long hours na nduri undu uriona excite mwega ndui handu mwitheka ati ukiuma guthinja mundu wa ngoro uraume uhe ungi muratemani nake wa mahindi na ucio ungi ni akua na ringi ucio guthinjaga ni watiga akua ni ndanakiona madagitari makirira aumete thieta akarira maithori tondu uma na attachment ni akwenda murwaru ucio ahone na ni kwarema wira ucio ni muritu na muhoyagire madagitari na nurses andu aria othe maruta wira thibitari is a tough job it is woko ukiuga riu nie ni kinyambe ndigane naguo nie riu ngimenya reke njethe handu tondu nyendete gutheka hana tawe kiuga njethe handu ari thekagwo uro wa gutinda wikiriire withikiire uhingiirwo tunyumba ndungihota kuma ate kindu kiria ubata ugucemania nakio the best ni ta ihuha kindu gitari serious riu kiu ni ta ihuha kana hihi mundu muhare ka mundu ena muhare riu ukamenya no gathabuni na kanyamu gakoraka no maundu maingi matinge gucanjamura wi thibitari oh yes riu ukiuga riu gwetha wira ungi nie ngiuka ngietha wira wa kwendia ndawa tondu riu wira-ini ya nathi we riu wetha wira ku ngiandikwo ni kambuni yetagwo Legal Pharmaceuticals
ngĩanjia kwendia ndawa ngĩendia ndawa rĩu ndĩ marketer medical sales rep no twathiaga magũrũ twokaga tũkaheo ciringi 70 ngĩragĩrĩirie 25 tumĩte kũraihu kaheo ciringi 70 cia gũtwara Nairobi ũtinde ũgĩthiũrũrũka haice ngari ũthiaga Kani ũthiĩ Mpisa ũthiĩ kũ ũthiĩ Mata Nairobi hospital thiũrũrũka gũkĩendagia ndawa ũkĩaragia na mandagĩtarĩ rĩu ithuĩ twakĩrĩ ũgĩ twahaicaga ngari ĩmwe ya taũni kuma hau nĩ kagũrũ ndeithia niĩ ndana walk kuma taũni ngathiaga Kani ngathiĩ Mpisa ngakĩra ũguo ngacoka taũni magũrũ ngoya kĩbathi ngathiĩ ngaigwo Nairobi hospital kũu nakuo ngendia gũgatuka ithe gũtiaituka ngainũka ciringi 70 rĩ ndenda itigare mbeca ndĩgũra mũgate na iria na tigiti wa kũinũka hĩndĩ ĩyo ngomborete nyũmba Kahawa West rĩu Kahawa West rĩ ndĩkuona mwana mũirĩtu wa wĩra mũcee ndarona transfer no mũndũ kũrĩa we nĩ wa mũtiga we wa mbata niĩ ndambata rĩu nĩ ndirikanaga ndaingĩraga ngari harĩa bus station hĩndĩ ĩyo citiagirĩtio kũrũgamwo magari na ndĩrĩ mũndũ mũthoni ngaingĩra nganyita cuma tondũ kũnyita cuma nĩ 10 na gũikara thĩ nĩ kĩbaũ rĩu we tondũ mbia ciaku nĩ ngunderu nĩ ciringi 70 per day na no ũrĩgũra iria na mũgate cia mwana rĩu ũkona kabonyita cuma ũrĩhe 10 ũsave ici ingĩ wakinya harĩa ũgũre karia na mũgate tumĩte kũraihu rĩu ndawa nĩ wendia ndawa ndendia nake gũtirĩ mũndũ ta Ngai ngĩona kĩwĩra ma ngĩandĩkwo kũndũ gwetagwo kwarĩ Boots gũgĩcoka gwĩcenjia gũgĩtwo Better Healthcare Baby Top nĩ ũrona kuma from Jack to a King ngĩthiĩ ngĩheo ngari njerũ ya karatathi ya wanga haya wandĩkwo rĩu wĩta kĩ medical sales rep atĩ kũretwo Better Healthcare tene yetagwo Boots East Africa niĩ ũcio rĩu na KAG 761T wewe kanisa nsane B12 kuma makũhũra mũretha atĩ ndahũrathia magũrũ kuma Nairobi nginya Gakani ngakĩra ũguo ngathiĩ Mpisa ngakĩra ũguo ngacoka taũni ũkĩoya macini rĩu nĩ kũũria atĩ ndagethire rĩmwe nayo wĩra Nairobi hospital ndauma ngĩriganĩrwo ima na basi gana imagirio getha ngari yaku parking ĩkũmenyera gũthiĩ buti rĩu we ũgĩgĩkuo ũkĩruta wĩra niĩ ngĩkua ngĩruta wĩra umeomoka kabisa rĩu nĩ wathama nginya kũrĩa Kahawa West rĩu nĩ kũũria niĩ ũcio South Sea ũngĩingĩra South Sea rĩu nĩ biũ ndakwĩra nĩ from Jack to a King ndaruta wĩra ndĩona mwana ũmwe mũthee ona wĩra oka Nairobi twaikara ndeciria atĩrĩrĩ ngũtũra na kana kamwe kengia kangĩ rĩu ndũngĩkĩhota wĩra wa kũrũra ũkĩhana ũrĩa ũkĩhana ngĩgĩa nda ngĩkinyia 6 months ngĩremwo nĩ gũtwarithia ngari tondũ ndarĩ na nda ya mahatha ndaikaragĩra ngari ndekahutia steering ndĩkĩgarũrũka nĩ ũrĩa ndigana Mĩeri ĩtandatũ ngĩũtiga ngĩkĩgĩa mahatha ngĩara atĩ mahatha wewe wĩna mũnyaka to boy kana to girls a boy and a girl wow ngĩrera mahatha mwaka ũmwe rĩu ngĩciria rĩu nĩ ngũcoka wĩra no rĩu ndihota wĩra wa kũrũra wa sales rep sales rep ũthiaga Mara wĩ Mombatha wĩ Gĩthumo ngĩona rĩu ciana nĩ ithatũ na tũu nĩ tũnini no menye airĩtu arĩa tũtigagĩra ciana matiendaga wĩra mũingĩ rĩu wathi mũno rĩ nĩ makũra matiendaga wĩra mũingĩ ĩbendaga mũnini na kũrĩa mĩkorogo na kuona ĩtagwo atĩa Naija ĩno ya Naija rĩu ngĩciria njethe wĩra ũtarĩ wa gũ travel after rĩu kũrera 1 year nĩguo ndandĩkirwo wĩra wa kwa insurance yes still o medical
no in the medical claims department yandikwo Jubilee Insurance ndaruta wira Jubilee akirera twana mutheru ni okire Nairobi ni okire no niwe wa weru niwe wa weru wa June ni gwetagwo ni andu to June no orekanu wako ndetagwo atia wa weru wa June na ndagaitheke haria ri no wira ndangeigua dauma atumia no meihuririe ungikara stress ni ugukua kehejo wa June na kehejo no amajangwa na atigage kwigurukie ni wa majangwa ru tutigane ne wa June ni mutikauge de wa majangwa waruta Jubilee dauma ndaona wira ungi mwegega Madison da promoter ru ndatwika assistant claims manager wewe daruta Madison Insurance ndacoka dauma hau riu ndaheo ndona wira ungi riu ninge no uretha ndakienda riu mang'otore riu ngimacamire ndaigua ni mega riu ndesete na taoni ndathie so good for a woman kwari uguo yani tutigekwa ndaguikara asa ndugetekere guikara nyumba mutumia we haria hothe ori ta ukira we ribaribe ngai wa tumia atagekomaga ngiona wera ungi riu ninge ngitwo claims manager wewe JW Sigon wewe na riu ndiradiru na maundu roko insurance cito ni international atekoretwo atia JW Sigon atirire teimwe mutumia na uraikara ugetha ni uretha wira ni you're not in a comfort zone ate ugage mzee na kibeti asa ndenda giakwa ega kaura mami witu nguo ta ithatu guo mweri agaikara eoni ni undu wa kurerwo uguo ndarerirwo na ndiakirerirwo na thina ri tondu no akiona kamusara gatuthomithia ri karihero uyu nuthu rucio rungi akarihero uguo no ni nyendaga kumucanjamura aikare akimenya ni athomithirie wow mami ndegua atari ekira gutimakanagia rauma atia yes nikio rokira ukauga reke njethe thika wira kegega gacoka ngathie gwake ngapaki ngari ya kambuni JW Sigon no atweka riu uradiru na international ndakiruta wira ni ona mbeca icio ciaku ndirona ciena cama mbeca cia mutumia no nginya uigue ciena cama ni njega na atumia ndimuthaitha muthukume ndugeterere kuheo mbeca ciaku cia kwiyethera cie cama muno na ni igaika wega gukire cia kuheo tondu cia kuheo no uthio gitangaga no ici to ni uthithineire ri ndugitanga wega wow ndiruta wira ha muthaiga ndiracoka ndirakura ndiraritaya ndiritaya Alafu I am retired. Nyona ni day pension muthoni. Haya. Ona utakihiana. Ndukahe nione gathithine ya bi. Siri ya urembo. Nikumenya siri ya urembo. Ate? I am retired. Ora retire. Riu uraingiririe atia siasa? Siasa rwa igwa haria twarutanirie. Ni ndacigwa haria riu. Yarakara ni clashes. Na actually woka na watiga wira wao nathi. Ningiturite numireire. Na riu kuma ndarita yangia riu kwi volunteer kuruta mawira ma politics. Ona ngejoin kia madambete ngajoin kia PNU. Na gako de in the neck. National Executive Committee gathurwo kuria Kasarani. Haya ona warita haya kogo ninge titorita tukome sati urita yo kome ne we rivarive ne riu wonjorithie taranda riu is no longer about money. Yes, it's about what makes you happy. Yes. Ndakiingira politics ndatindika twatindikana nacio wathurwo nginya kuria nginya neki nie PNU. Ndari wa neki ndaicoka riu twakuhiriria kwanja BBI tuthomithitie andu BBI thiururukite uyu bururi ngithomithia andu BBI na ni ndura muno ni kugwa kwayo kiambe huruke uguo kidogo ni tukuriukia ngai na hinya riu ndaicoka ndona riu kiama kia munene witu
Uhuru Muigai wa Kenyatta nikio kiratigia da design PNU ndoka ndaingira Jubilee kuu nakuo ndakora atumia he atumia Jubilee ti aruti wira makoo merutire twakiruta wira riu ku uraruta uriku wa guthiururuka guku tukiraga andu no nginya tumenye uria tuguikara hindi ona gutire ona Jubilee ndirirario kererwo ni nguo no ithwe ni turera andu atiriri kiama kia munene ni kiraikia bahati akirikio kiratha na kingi gikua ati gitire kiratuikana asa gitire twakihura siasa twahura siasa mwahurutira giokira riu kwanja nikio kiratigia yes gutire kiama kina hinya ta kia Jubilee true na we muthikiriria ko we na doubt ukira wone wake up and smell the coffee yes utire kiama kina hinya ta Jubilee riu wacoka wekora atia we DG gwiciria Ngai watumia madakomaga ma nyitirira hakwaga gukoma niona ni Ngai wakwa ndagagikome nyitirira hau tuthomero mohoro ma thita turacokeroria right away Kisangira no iwa mutumia ucio atwira atia na no igwa baba wao nginya na macini hindi iyo mutige guikara kuu tukiugaga he ne hinya wigwa ati she committed suicide because of depression mundu arute wira because my husband did come home orake waro we bise ru husband ni mundu angeje hokari ati husband yake akigwita